Gĩcagi kĩa Ndumberi kĩrĩ kilomita 20 kuuma mũciĩ wa Nairobi kũgerera barabara ya Kiambu, gatagatĩ ka barabara ya Gĩthĩga gũthiĩ Gĩthũngũri. Kũrĩa twambĩte hama itũ itanya-inĩ nĩ arĩ gũgũithĩranĩria kĩhumo, mĩikarĩre, mĩgendere ũndũ ũmwe na mĩtangĩko yaikari a gũkũ. Ngumo ya gĩcagi gĩkĩ ndĩna njia rĩu, kuona itũra rĩrĩ nĩ rĩrutĩte andũ marĩ igweta ta ũrĩa warĩ mũnene wa watho Profesa Gĩthumo Igai, na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Peter Kahuho, hamwe na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũmemerekia ya KBC Waithaka wa Ihenya. Oho, kũrĩ na iganda nene na itiganĩte iria ikoretwo arĩ kĩguni harĩ wandĩkani wa mawĩra, mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya itũra rĩrĩ. Imwe cia iganda ici nĩ ta gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Sasini, na oho gĩthĩi kĩa Gardania gĩa kambuni oro ĩno ya Sasini. Gĩcagi gĩkĩ nĩ kĩĩrahĩire kwĩgwatĩra kĩrabu kĩa mũthako wa gofu, kĩrĩa kĩgucagĩrĩria andũ ngũrani marĩ igweta gũkũ bũrũri-inĩ. Mbere nene, nĩ twendire gũtaũkwo nĩ kĩhumo gĩa gĩcagi gĩkĩ kĩa Ndumberi, na kũringana na kinyanjui wa Kariũki mũciarwo na mũikari wa gũkũ, nĩ atĩ rĩtwa Ndumberi rĩaumanire na ũtana wa gĩcagi gĩkĩ wa gũtumberia agendi a kuuma kũndũ na kũndũ makiumagara mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Rĩtwa Ndumberi meaning yarĩo nĩ gũtumberia. Rĩetirwo Ndumberi nĩ ũndũ wa gũtumberia. Mĩaka ĩyo ya nahau kabere rĩ, harĩa kĩharo-inĩ gĩa cibũ harĩa Ndumberi Sport Cloud rĩ, nĩ hakĩtwo ikũmbĩ inene mũno. Rĩho atumia na thuri marehaga marigũ, irio ngime, ndũma, ngwacĩ ciĩhĩu, nĩ getha andũ moima na gũkũrũgũrũ rĩ magĩthiĩ na mwena wa Thĩka kana na Mũrang'a rĩ, nĩ mageraga hau, na rĩtiarĩ mwene na rĩtioragio. Mũndũ akarĩa kĩrĩa ekũrĩa, ako nĩ ũcũrũ akanyua, arĩkia agacoka agagĩthiĩ. Kũmbĩ metagwo mandĩ, na nĩho irio ciaigagwo. Andũ maumaga gĩcagi kĩrĩa getagwo Gatitũ magoka kũiyĩra irio makũmbĩ-inĩ macio ma Ndumberi. Kwoguo kiugo Ndumberi kĩoimire makũmbĩ mandĩ makoragwo Ndumberi kĩharo-inĩ. Aikari a gĩcagi gĩkĩ nĩ metĩkĩrĩte gwĩtungumania mĩethere-inĩ na gũkorwo magĩtabania biacara cia mĩthemba ngũrani. Niĩ ndĩ mwendia njorua anyeni gũkũ Ndumberi. Nĩ nyendetie nyeni kuma mĩaka 15 ũguo. Tondũ ona ngĩgĩa bamĩrĩ yakwa ndĩmĩrereire gũkũ, ndĩmathomithĩirie gũkũ na nyeni, ona wĩra ũguo. Na ndingĩona wĩra wa nyeni wĩ mũru, wĩra nĩ wĩra. Biacara yakwa ndamĩanjirie 2004 ya gĩthĩi kĩa mũtu wa namba 2 na cereals. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoretwo ngĩka. Though nĩ tũgĩthiĩte o ũrĩa wĩra ũthiĩte ũcenjetie, tũkongerera macini ya gũthĩa mũtu wa namba 2. Mamwe ma mathĩna maikari a gũkũ nĩ ta wagi wa thoko nginyanĩru na thibitarĩ. Tũtirĩ thoko itũ ĩngĩtwo ya Ndumberi, andũ marara barabara-inĩ. Na nĩ njũĩ hena ploti ĩmwe kana handũ hatengetwo ha gwakwo thoko hetagwo Gatũnyũ. Kwoguo korwo thirikari ya kaunti no yũke ĩthondeke handũ ta hau, no ũkore andũ aitũ nĩ mekũhota kũruta wĩra makĩria. Security rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ĩthiaga gũgĩkorwo hĩndĩ mũno, ũkaigua andũ rĩngĩ ona nĩ marakorwo mĩciĩ kana ũici wa silent. Andũ magoka magatua ndirica ũguo makaingĩra mũtekũmenya, mũrĩcoka gũthitũkĩra rũcinĩ atĩ nĩ kũiirwo. No thibitarĩ ĩrĩa twĩ nayo ya PEPFAR, ya kanitha wa PEPFAR, mokire na makĩanjĩrĩria. Gũtirĩ dispensary gũkũ Ndumberi, na ndauga nĩ kũndũ kwĩna population nene. Kwoguo korwo county government no ĩrore ũndũ ta ũcio wa thibitarĩ, no ũkorwo wĩ mwega makĩria. Oho, aikari aya nĩ marĩmaga na makarĩithia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria rĩguo wĩ igũrũ makĩria. Kwagĩrĩ nĩ tũrĩmaga indo ta ng'ombe, tũrĩ arĩmi a iria andũ a Ndumberi, nĩ twĩkĩrĩire iria mũno. Angĩ mena kahũa, angĩ nĩ marĩithagia ngũkũ cia nyama ona cia matumbĩ. Tũrĩmaga mbembe, mboco, ndũma, akorwo nĩ ndũma na marigũ na igwa, wanyita na mwere na njahĩ ciothe. Ũrĩithia ũyũ wa ng'ombe kũringana na ũgiagwo nĩ ithĩi cia mahuti iria cina mbei ĩrĩ igũrũ mũno, ũndũ ũrĩa ũtũmaga matinangie mahuti na banga na kwananga mathaa maingĩ kũrĩ arĩa mena makĩria ya ng'ombe ĩmwe. Nĩ tũrenda ithĩi ici cia mahuti
icoka cokio thi nigetha waikia mahuti uguo magathia thio tondu ithe icio inagoro muno he mundu tangikinyiria githikiriko gya guthia mahuti mau na nikio nina tubo uyu nyuma kugura na ndagura tubo uyu ni thii ngano reba ngocio nigetha ndinde hau ngitinangia mahuti ngitinangia mahuti mothe kenda kenda muyuru igicagi kia Nduberi ni kundu kurakura na gikiro kia iguru na rio rira ria guku ni riega ria gutabania biashara itiganite kuona kwina uingi wa andu no na gukiri uguo aikari aya ni mahoete thirikari kumanyitithia muro wa ugitiri nigetha kugacirithia itura riri kaimana. The other thing ni uhoro wa security tondu korwo no matutuire hari hasifu hakorwo hena thigari nyingi no mahote gutorera mafarafara ini maito na matora ini maito matuhe security kogu andu aguku ni andu erutiri wira na nemerete kuruta wira thengia tigaru hau handu undu wigi security hau thirikari itu ingitororera muno horo wa security uregiuga mwena wa muikarire wa Nduberi ino juge ni kundu kwega tondu ndingigiturite miaka yothe gwikuru ki biashara ni kwega tondu korwo ni kuru biashara ingia na hinga. So to me, no juge, ni kundu kwega kwina population ni njega. Nduberi ngumwira ukiacere ni gatura kega muno getheke wendani thayu no riu kiria gituhitagiria ni mawira guku wonjoria ni wa mithemba itiganite na waikari ni mekiriire muno hari mawira mao ma o muthenya undu uria utumite gicagi giki kia Nduberi kirugamie. Ngiribotera Njata TV, njitagwo Nancy Muthoni.